Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Kenagai hingo ciothe na muhoyage Ngai mutegũtigithĩria na mucokageria Ngai ngatho maũndũ-inĩ mothe nĩ gũkorwo ũguo nĩguo Ngai endaga harĩ inyuĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu. Reu Theophilus Church tuthiete ona mbere kuhunjia injiri ya Ngai o handu hothe thi ya Roma. Ndanĩrĩra ndoiga wewe Ngai, ndanĩrĩra ndoiga wewe Ngai, na icoki rĩaku nĩ rĩega. Na nĩkĩo rĩu tũragwĩtĩra igongona rĩa mahoya ma o mweri kũrĩa Mother Church tarĩki 7 mweri wa 2 mwaka ũyũ wa 2025. Mĩhĩndo yothe harĩrĩirio kuoha kanitha na kuoha andũ aku nĩndamĩtuanga thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Inyuothe mũranyite ũgeni tũgĩcokeria Ngai ngatho nĩ wendani gwata ũmenyereri wake. Nĩndakũinamĩrĩra ũrĩa ũinamagĩrĩrwo nĩ athuri arĩa 24 maturumithagia mothiũ mao thĩ makaruta thũmbĩ ciao makoiga gũthera nĩwe, makoiga gũthera nĩwe, rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Tumuhoe na manaroho. Mũthamaki wĩyo thamakaga, thamakĩra atumia arĩa othe marĩ thĩinĩ wa Labour Ward, thamakĩra atumia arĩa othe maragĩa ciana, thamakĩra ciana iria iciarĩtwo ũtukũ wa ũmũthĩ. Gũtirĩ mũtumia ũtekũinũkia mwana thĩno yothe ya Ngai. Saitani ũrĩa ũkũbangĩte na ciana ici ndarũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ, ndoiga nĩndarega, ndoiga nĩtwaregana na magongona maku mothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Tumũthathaie. Tumũgoce. Na oroho makĩria twĩrute kũgerera maandĩko ma Ngai mũtũũra muoyo. Rũng'ũrĩ kwanoneka gũtirĩ kĩndũ gĩ thayũ tiga mahiga, tiga rũkũngũ, tiga gĩko kĩingĩ, no ngakenera Ngai tondũ thakame ya mũriũ ĩraitĩkire ĩthambie gĩko gĩkĩ gĩothe, ĩthambie ũru ũyũ wothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Igongona rĩrĩ rĩgatongorio nĩ Archbishop John Gĩthiri wa Theophilus Church na Theophilus TV na rĩkambĩrĩria thinacara cia rũciinĩ. Ririkana nĩ kũrĩa Shiro, Ngomongo Marũrũ Center along Northern Bypass. Ngai arokũrathima ũkĩharĩrĩria gũka. Theophilus TV nĩ kĩgongona kĩa ũhoro wa ma wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Wega no tugi waku nĩ ũtũiganĩte Ngai. Tha ciaku nĩ itũkinyĩrĩire ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Ndahoya twamũrĩre kĩgongona gĩkĩ no tũthererie kĩo Mwathani, nĩgetha wĩra ũrĩa tũgũkũrutĩra kĩgongona-inĩ gĩkĩ ũgũteithie na ũkũgocithie. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe, ona kũiguĩrĩrwo tha nĩwe na kũhotanĩrwo nĩwe.
nĩ tondũ ndĩrĩ o wĩra wa moko maku. Ndũkae kũrora mawonje makwa na mawathe makwa nĩ tondũ ndĩ mũndũ, nĩgetha njĩtĩkĩrĩke gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Nĩ ngũgũtĩĩa mũno we Ngai wa igũrũ, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ndahoya ũtũthererie kĩgongona gĩkĩ nĩo twamũrĩre kĩo nĩ tondũ wĩ Ngai. Ndĩgĩtigithũkanĩtie na mbara cia mũhuro wa riũa mũrĩithi mwega, na ngagĩtigithũkania na igongona iria ingĩ cinamagĩrĩra ngai cia mĩhianano. Gĩkĩ kĩamũrĩirwo Ngai ũĩywo, Ngai ũhoyagwo na agacokia mahoya, Ngai ũhoyagwo na akaheana, Ngai wambararagia andũ arĩa endete, na Ngai ũtoranagĩria andũ ake mbara ciao ciothe. Rĩtwa rĩaku rĩrotĩo mũno. Thũ citũ iroconoka na icokio na thutha witũ. Thũ cia maroho maitũ iroconoka na icokio na thutha witũ. Thũ cia biacara citũ iroconoka na icokio na thutha witũ. Thũ cia kĩroho iroconoka na icokio na thutha witũ. Thũ cia kĩgongona iroconoka na icokio na thutha witũ. Ndambararia moko makwa ndoiga wĩ mũtheru we Ngai kĩgongona kĩa ma, we ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia na we ũtarĩ hĩndĩ ũgarũrũkaga. Ndahitha ndungata ici cia athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi moko-inĩ maku, tũgĩconorithia na tũgĩũkĩrĩra wĩra wothe wa nduma, tũgitĩre no tũrũĩrĩre. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Theria nĩmĩ citũ, theria meciria maitũ, nĩgetha kiugo gĩothe tũkwaria na mũgambo wothe tũkũrekereria rĩkorwo rĩrĩ igongona rĩa gũconorithia thũ cia wĩra waku, rĩkorwo rĩrĩ igongona rĩa gũkĩrĩra na kwananga wĩra wothe wa ndaimono, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Arĩa othe twĩ nao thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Church itũũra rĩa Njatha-inĩ, na arĩa tũrĩ nao mwena-inĩ wa online, arĩa tũrĩ nao mwena-inĩ wa Theophilus TV, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Thũ cia mũtũrĩre waku iroconoka, thũ cia mumagarĩre na mũhũndũkĩre waku iroconoka, thũ cia mũikarĩre waku iroconoka na icokio thutha waku, nĩ tondũ ũguo nĩguo kiugo kĩa Ngai kiugaga thĩinĩ wa Thaburi. Twambararia moko maitũ na igũrũ twoiga wĩ mũtheru Ngai, twoiga wĩ mũtheru we mũrĩithi mwega, twoiga wĩ mũtheru we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru wĩ Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Thũ iria ciũkaga ciĩtuĩte arata na arĩa mokaga mehithĩte, tũtigithũkanie nao mwaka ũyũ nĩ tondũ wa ũthingu na ũtheru waku, tũtigithũkanie nao nĩ tondũ wa wega waku, naguo riri waku ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩa andũ aku, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Hinya wa Roho Mũtheru nĩguo ndarekereria kĩgongona-inĩ gĩkĩ kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Aya Ngai kĩgongona kĩama nĩwe megũtungata na nĩwe megũtũũrĩra, nĩwe mekwambararia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twambararia moko maitũ na igũrũ twoiga we nĩwe Ngai, we nĩwe Ngai, we nĩwe Ngai, twoiga we nĩwe Ngai, twanĩrĩra twoiga we nĩwe Ngai, twanĩrĩra twoiga we nĩwe Ngai, Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha na gĩtĩ gĩa ũthingu, Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũtheru, Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, twanĩrĩra twoiga we Ngai, twanĩrĩra twoiga we Ngai, twanĩrĩra twoiga we Ngai, we Ngai ũtacenjagia, we Ngai ũtagarũrũkaga, ciana-inĩ citũ we Ngai, mĩciĩ-inĩ itũ we Ngai, biacara-inĩ citũ we Ngai, mawĩra-inĩ maitũ marĩa twandĩkĩtwo we Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, we ũthamakaga thĩ ĩno yothe na ũgathamaka kĩgongona-inĩ gĩaku. Twanĩrĩra twoiga we Ngai, ndarutũrũra mahinya mothe ma nduma, ndakararia wĩra wothe wa caitani, operation yothe ĩrathiĩ na mbere ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ rungu rwa iria, mawabici-inĩ ma Freemasons,
ite-inĩ iria cikarĩirwo nĩ athamaki arĩa mahoyaga mĩhianano, nĩ twacing'aũrania na twagĩra mawabici maya kĩene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mũthamaki wa thamaki. Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, Jehova mũrĩithi mwega, we ũthamakagĩra ngoro cia andũ aku, thamakĩra kĩrĩndĩ gĩkĩ. Operation yothe ĩrathiĩ na mbere kwahoi mĩhianano, magongona mothe maraire makĩrutwo na marĩa mararutwo ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ, twamaikĩria mwaki wa Roho Mũtheru, Roho wothe wa diviners, nĩ twetigithũkania naguo. Arĩa marĩ ũthũ na wĩra waku, nĩ twetigithũkania nao. Arĩa marĩ ũthũ na ciana citũ, nĩ twetigithũkania nao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mũthamaki wa thamaki. Wĩ Ngai ũtacenjagia, wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, thũ cia mĩtũrĩre itũ irotoma na iharagane, hinya wa ũthamaki wa nduma ũrotoma na ũharagane. Arĩa maikarĩire itĩ iria igũrĩtwo na thakame ya ciana cia athuri na atumia, twagĩra itĩ ici maikarĩire kĩene. Arĩa maingĩrĩte wabici na thakame ya ihuno na thakame ya andũ arĩa athingu, nĩ twaharagania, nĩ twaharagania, nĩ tuokĩrĩra ũthamaki wothe wa Saitani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wĩ Ngai ũtacenjagia, wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũtheru. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Twambararia moko maitũ na igũrũ, tuoiga wĩ mũtheru, tuoiga wĩ mũtheru Mwathani, tuoiga wĩ mũtheru Ngai witũ, tuoiga wĩ mũtheru mũrĩithi mwega, tuoiga wĩ mũtheru Ngai wa igũrũ, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu, tuoiga wĩ mũtheru, twanĩrĩra tuoiga wĩ mũtheru, na we nĩwe Ngai witũ, we nĩwe tũkwambararia, we nĩwe tũgũtũrĩra. Igongona iria ũragocwo na mana Roho, ndaria kĩrathimo, ndaria kĩrathimo, ndaria kĩrathimo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mũthamaki wa thamaki. Wĩ Ngai ũtacenjagia, bũrũri ũyũ wĩ moko-inĩ maku Ngai, bũrũri ũyũ wĩ moko-inĩ maku mũrĩithi mwega, bũrũri ũyũ wĩ moko-inĩ maku, ndũrĩ moko-inĩ ma bamĩrĩ fulani, ona ndũrĩ moko-inĩ ma itonga fulani. Bũrũri ũyũ wĩ moko-inĩ maku, we Jesu mũthamaki wa thamaki, we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, we mũnene wa anene, mũndũrũme ũkĩrĩte arũme arĩa angĩ othe, tuoiga bũrũri ũyũ wĩ moko-inĩ maku. Wĩ Ngai ũtacenjagia, wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha na Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu. Bũrũri ũyũ twaũneana moko-inĩ maku, rũrĩrĩ rwitũ rwa Gĩkũyũ twarũneana moko-inĩ maku. Mĩtego ĩrĩa ĩtegeirwo rũrĩrĩ rũrũ yothe nĩ ndamĩtegũra, yothe nĩ ndamĩtegũra, yothe nĩ ndamĩtegũra. Ruo rwerekeirio kũrĩ rũrĩrĩ nĩ ndarũthengia, nĩ ndarũthengia. Magongona marutĩtwo ma kũhũrithania rũrĩrĩ nĩ ndamaharagania, nĩ ndamokĩrĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twoiga tũrĩ rũrĩrĩ rũrathime na rũtiĩrumĩka, rũtiĩhithĩka ndundu. Rũrũ nĩ rũrĩrĩ rũrathime, na tondũ Ngai Paũlũ nĩ aririe agĩkwĩra nake no Mũhibirania, agĩkwĩra ũririkane ya Isiraeli, na agĩkũririkania imĩte mũhĩrĩga-inĩ ũrĩkũ. Ona ithuĩ tumĩte mũhĩrĩga-inĩ ũyũ wa Gĩkũyũ, nĩ twarega kũnyaganio, nĩ twarega kũhurunjwo, nĩ twarega, nĩ twarega, nĩ twarega, nĩ twarega kũgarũrĩrwo Ngai ũrĩa tũĩ, tũĩ Ngai wa Isiraeli,
Ngai utacenjagia, Ngai utagarũrũkaga, tũigĩrĩria Ngai iria itarĩ Ngai ciama thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ mũthamaki wa thamaki. Twĩtĩkĩtie thakame nĩ yaitĩkire, ũguo ya mbũri ndĩrĩ na wĩra ĩraruta, thakame ya ndegwa ndĩrĩ wĩra ĩraruta, tatha ndũrĩ wĩra ũraruta, ũgona ũragũri ndĩrĩ wĩra ũraruta. Twĩ rũrĩrĩ rũrathime na rũtingĩrumĩka. We Ngai wa Balamu na Balaki, we wendaga Ngai wakwa Mwathani wakwa, ũthingu na ũtheru nĩguo twakwĩhokera kĩgongona-inĩ gĩkĩ, na tũngĩorotwo tũtikuoroteka. Magongona mothe ma Balaki nĩtwamoigĩrĩria, nĩtwamoigĩrĩria, nĩtwamarega, nĩtwamarega. Magongona ma Balaki nĩtwamoigĩrĩria. Balaki wa Ziforu, thikĩrĩria, rĩrĩ ti ihinda rĩa kũrũmithia Isiraeli. Mũisiraeli ũyũ nĩ mũrathime, Mũisiraeli ũyũ nĩ mũrathime, na nderumĩka, ndehithĩka ndundu. Mũisiraeli ũyũ nĩ mũrathime, ũyũ nĩ mũrathime. Rũruka rũrũ nĩ rwa Ayahudi rũtiĩthira, na twĩ thĩinĩ wa ũthĩnjĩri wa mũhĩrĩga wa Lawi ũrĩa wambararagia moko na igũrũ, Ngai ũkarũthĩrĩria moko mao. Igua tha Mwathani, ũtũtigithũkanie na roho wa Balaki, ũtũtigithũkanie na roho wa irumi, roho wa kĩnyũrũri, nĩtwaregana naguo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Twoiga wĩ Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Hũrĩra Jesũ witũ rũhĩ na uge amen. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ngai hingo ciothe na mũhoyage Ngai mũtegũtigithĩria, na mũcokagerie Ngai ngatho maũndũ-inĩ mothe, nĩ gũkorwo ũguo nĩguo Ngai endaga harĩ inyuĩ thĩinĩ wa Kristo Jesũ. Rĩu Theophilus Church tuthiĩte ona mbere kũhunjia injiri ya Ngai o handũ hothe thĩ ya Roma. Ndanĩrĩra ndoiga we wĩ Ngai, ndanĩrĩra ndoiga we wĩ Ngai, na icoki rĩaku nĩ rĩega. Na nĩkĩo rĩu tũragwĩtĩra igongona rĩa mahoya ma o mweri kũrĩa Mother Church tarĩki 7 mweri wa 2 mwaka ũyũ wa 2025. Mĩhĩndo yothe harĩrĩirio kuoha kanitha na kuoha andũ aku, nĩndamĩtuanga, nĩndamĩtuanga, nĩndamĩtuanga thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Inyuothe mũranyitio ũgeni tũgĩcokeria Ngai ngatho nĩ wendani gwata ũmenyereri wake. Nĩndakũinamĩrĩra ũrĩa ũinamagĩrĩrwo nĩ athuri arĩa 24 maturumithagia mothiũ mao thĩ, makaruta thũmbĩ ciao, makoiga gũthera nĩwe, makoiga gũthera nĩwe, rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Tũmũhoe na mana roho. Mũthamaki wĩ thamakaga, thamakĩra atumia arĩa othe marĩ thĩinĩ wa Labour Ward, thamakĩra atumia arĩa othe maragĩa ciana, thamakĩra ciana iria iciarĩtwo ũtukũ wa ũmũthĩ. Gũtirĩ mũtumia ũtekũinũkia mwana thĩno yothe ya Ngai. Saitani ũrĩa ũkũbangĩte na ciana ici, ndarũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ, ndoiga nĩ ndarega, ndoiga nĩ ndarega, ndoiga nĩ twaregana na magongona maku mothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Tũmũthathaiye. Tũmũgoce. Na oroho makĩria
twirute kugerera maandiko ma Ngai mutura moyo. Rung'uri kwanoneka gutire kindu gi thayu tiga mahiga, tiga rukungu, tiga giko kiingi, no ngakenera Ngai tondu thakame ya Mũriũ iraitikire ithambie giko giki giothe, ithambie ũru ũyũ wothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Igongona rĩrĩ rĩgatongorio nĩ Archbishop John Gĩthiri wa Theophilus Church na Theophilus TV na rĩkambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Ririkana nĩ kũrĩa Shiro, Ngomongo Marũrũ Center along Northern Bypass. Ngai arokũrathima ũkĩharĩrĩria gũka. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV nĩ kĩgongona kĩa ũhoro wa ma wa Ngai. Twagwĩtigĩra mũno Ngai witũ, twakwĩnyihĩria mũno we mũrĩithi mwega, we ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia kana ũkagarũrũka. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe ona kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Ririkana ndĩrĩ o mũndũ wa kũmbanithia na ndaka na rũkũngũ rwa thĩ. Ririkana ndĩ wĩra wa moko maku Mwathani, ũguo ndũkanareke thinĩkanĩre kĩgongona-inĩ, ndũkanareke thirĩre kĩgongona-inĩ, ndũkanareke Ngai kĩgongona kĩa mambaro na cieha cinine kĩgongona-inĩ, ndũkanareke ona ndokĩrĩrwo nĩ thũ, ona ndokĩrĩrwo nĩ arata, ona ndokĩrĩrwo nĩ andũ a nyũmba yakwa kĩũmbe. Jehova ndũkanareke ng'aũke kana thire, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ũthĩnjĩri nĩ ũrĩ ruo, onawe no wokĩrĩirwo Nazarethi. Ũthĩnjĩri nĩ ũrĩ thĩna, no worotirwo Nazarethi. We wĩ Ngai, na tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ. Gĩkĩ nĩkĩo kĩrĩtwaragĩrĩria, gĩkĩ nĩkĩo kĩrĩtũtetagĩra rĩrĩa tũguthũrĩtwo ona rĩrĩa tũhũmĩte, rĩrĩa tũthirĩte ngoro hinya ona meciria mahagaigĩte. We nĩwe ũkoragwo wĩ Ngai kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Nĩ thengiũ mũrĩithi mwega, nĩ ndahera mehia na mawaganu makwa, na ndahera mehia na mawaganu ma athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Na tondũ wĩ Ngai, twĩ haha tũgĩkwĩra ũtũririkane, twĩ haha tũgĩkwĩra ũtũrekere mawĩhia na mawaganu maitũ, twĩ haha tũgĩkwĩra mũrĩithi mwega nĩwe twendete. Ũtiramakania thugundo iria ithugundagĩrwo kusimu, ũtiramakania cikaro iria cikaragwo, ũtiramakania magomano-inĩ kũrĩa kũgomanagwo, no tũrambararia rĩtwa rĩaku tũkoiga nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Twambararia moko maitũ na igũrũ twoiga wĩ mũtheru Ngai, twoiga wĩ mũtheru mũrĩithi mwega, wĩ mũtheru mwene riri, wĩ mũtheru mwene thayũ. Nĩ kũrĩ meriragĩria mĩoyo itũ nĩgetha mamĩtamburange. Ndahitha mĩoyo ya athuri aya, ndahitha mĩoyo ya atumia aya, ndahitha mĩoyo ya anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Ona niĩ ndahitha muoyo wakwa, ndũrĩ hĩndĩ ũgũkinyĩrĩka moko-inĩ ma caitani, ona ndũrĩ hĩndĩ ũgũkinyĩrĩka moko-inĩ ma andũ mena mwĩrĩ na thakame. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno. Ndohora kĩrĩa gĩothe kĩohetwo gĩa athuri aya, ndohora kĩrĩa gĩothe kĩohetwo gĩa atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Iheo ciaku Mwathani nĩcio twerirĩria, nĩgetha tũkũgocithie na tũgũtĩithie. Ũtungata witũ kũrĩa ũnyitĩirwo mĩgwate, ũini witũ kũrĩa woheirwo, kĩhunjio gitũ kũrĩa kĩoheirwo, ũrutani witũ kũrĩa woheirwo. Nĩ ndawohora rũcinĩ rũrũ Mwathani, na ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aku. Ndatheria nĩmĩ cia andũ aya Mwathani,
ndatheria nĩmĩ cia andũ aya Mwathani, gũkũ mũhuro wa riũa nĩ igũkumbũra, gũkũ mũhuro wa riũa nĩ igũkwambararia, gũkũ mũhuro wa riũa nĩ igũgũtũgĩria, nawe nĩ njũĩ ndũgaconoka kũmoimbũra gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, ndũgaconoka gũtumbũra gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, tondũ ona ithuĩ tũtigũconokera thamaki, tũtigũconokera andũ arĩa marĩ hinya, tũtigũconokera arĩa twĩtanĩtio nao, tũtigũconokera arĩa marĩ igweta. Jehova, we nĩwe tũkuga wĩ mũtheru, we nĩwe tũkuga ndũcenjagia, we nĩwe tũkuga ndũgarũrũkaga, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno. Nĩ wega nĩ tondũ wa ũtungata ũrĩa ũtungatĩtwo mahinda macio marĩkĩtie kũhĩtũka. Nĩ wega nĩ tondũ wa ndungata ciaku arĩa othe marũgamĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ, kinya haha ndaingĩrĩra ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao, ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩao, mongerere hinya na wathani, mongerere authority Mwathani, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ndametĩria roho wa ũgĩ na ũmenyo na ũtaũku wa kiugo gĩaku, nĩgetha marutanage mategwĩtigĩra, mahunjie mategwĩtigĩra, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge, na ithuothe tuge, Bwana asifiwe sana. Ikarai thĩ na ũhumbũrie Mathayo 10. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo 10 11:15. Mathayo 10, agĩgĩta arutwo ake arĩa 12 moke harĩ we, akĩmahe wathani wa gwathaga ngoma thũku, nĩguo matũmage ciume andũ, na wa kũhonagia mĩrimũ yothe ona ndwari ciothe. Mwathani arogocwo. Nĩ mũkuga ameni na hinya? Jesũ agĩta arĩa 12 nĩgetha mamũkuhĩrĩrie, akĩmahe maũndũ ndĩrenda twĩcirie ũhoro wamo, akĩmahe wathani wa gwathaga ngoma thũku, nĩguo matũmage ciume andũ, na wa kũhonanagia mĩrimũ yothe ona ndwari ciothe. Gũtirĩ mũrimũ ũtahonagwo ona wĩ wa ndĩra, gũtirĩ mũrimũ ũtangĩhonwo ona wĩ wa kĩhumo. Gũkũringana mũkũigĩrĩri moko nũ. Nĩ ndirikanaga nĩ harĩ pastor ũmwe twakoragwo nake Kawangware. Inyuĩ mũtiũĩ, ona andũ a Kawangware matiũĩ. Nĩokire wabici akĩnungaga, na nĩ mũtumia. Akĩnjĩra, Bishop, ndigũconoka na ndikũigua thĩna gũkuonia mwĩrĩ wakwa ũrĩa ũhana. Ngĩmwĩra ndũkaigue thĩna. Bwana asifiwe sana. Kuma magũrũ-inĩ haha nĩ ironda theri, ironda ciĩna thithi, na kũngĩ kwarĩ na igunyũ ciĩ muoyo. Bwana asifiwe sana. Na andũ arĩa warutĩra wĩra mũritũ nĩo makoragwo marĩa mbere kuoya kĩboko, na ndũkanamake kana ũkue ngoro, tondũ nĩwe na wĩra ũyũ ũngĩaga gũtengerio nginya nĩ arata ndũngĩrũgama ona wĩ mũrĩithi. Rĩrĩa ndamuonire ngĩamba ngĩmaka, na ndingĩmuonia nĩ ndama, na ndĩraria ũira ũrĩa wĩ wama, niĩ ndiethagĩrĩra ũira. Ngĩmũhoera ndurĩtie maru wabici thutha wa gĩthomo, ngĩra Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, akorwo nĩ ũhete hinya na wathani wa kũhonia nginya mĩrimũ ĩno ya ndĩra, tondũ ndĩ mũgeni
itura ria Kawangware nyonia kana twi hamwe nawe na njira ya kuhoneria mutumia uyu. Bwana asifiwe sana. Ngimwira uiga ameni, akinjira ndadi nduhoeire. Ngimwira ni ndiki ti ni ndikirie. Ngai akireka ironda icio ciume na ihone, na Ngai akimuhonia nginya ona umuthi. Nyumba yawe igitungana, nyumba yao igitungana, makiuria o ni atia kuria ciaritwo o ni atia. Ni hari brother yake twaririe nake ari bururi wa kuraihu, ngimwira tinie ni Ngai. Akinjira ni ngwenda guguthondekera maundu mothe uke bururi wa Amerika. Mutumia wakwa aturitie murwaru murimu tocio, my sister in law arare na ngimwira ndirabatara guka. Ngai uria ndungatagira ndi guku nowe Ngai uria wi kuu. Mwathani arogocwo. No kuhoya tukuhoya na tukihoya na mutumia wa mutungatiri ucio ari o mutungatiri wa kanitha either AIC ACK makanitha macio akihona. Bwana asifiwe sana. Mihitwa ya tuhu ikionekana ni toria Ngai aturaga muoyo. Giki kigongona ndikoima na guku ndikoima na guku ndikoima. Ngimwira kau ni kanua. We niwe wa mbere ugukorwo githukia andu meciria tondu ni usamite Ngai wa guku. Roho wa religion warikia kuma mundu cierirageria gutwarana na Jesu, na no ende arutwo mainuke mucie mathie magako tondu niwe wahonio na niwe wina kiama ndagika-ini ino. Ni arenda kwigwatira ulithi. Ngimwira ndwigwatagirwo guo na guthukia maritwa mandu, ndwigwatagirwo guo na guthukia andu aria angi ngoro kana meciria. Ni njui roho ria wi thiini waku. Bwana asifiwe sana. Ni uria religion yahonio erire Jesu ni ngwenda gutwarana nawe o kuria guothe uguthie. Jesu akimwira inuka mucie, wambi uthie wiyonanie kuri andu anyu tondu thina ucio wa religion guikio githaka waimite kuri andu ao. Mwathani arogocwo. Ucoke waima kuri andu anyu ukinye makinya maria magireire uthie kuri muthinjiri Ngai, uthie ukeyonanie kuri athinjiri Ngai no karute kiria Musa igire kirutagwo. Mwathani arogocwo. Nituratwarana. Ngimwira thina ucio niguo rakuria na niguo gukweheria haha, na menyerera muno ndukanage gukinya kana gukinyia. We muriithi na we mutungatiri ndukanakene riria ruru rurahurunjuka, ndukanakene riria ruru ruraikaikania utekumenya na utegutaukwo. No kena no canjamuke riria ruru rucokaniriire. Mwathani arogocwo. Gatagati-ini ka mawira maria ndutire Ngai ucio ni wira umwe ndirikanagia Ngai. Ririkana Mwathani, ona bara ya rituha nindahoire ng'ania na makihona mirimu miuru na ngimahitha kigongona-ini gutari mundu uri wamenya kana mundu uri weciria. No riri ona majorota ndimorotaga, ona mathinikania ndimathinikanagia, ona mandehera roto cia maheni nindimarungaga. Kamera hihi uguo tiguo kuri. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Tondu hinya uria tuhetwo ti hinya wa kwananga, ti hinya wa guthukia, ti hinya wa kuhurunja. Hinya ungikorwo umite kuri Ngai ndungithinikania ngoro ici.
no hinya umite kuri mundu ni uthinikanagia ngoro cia andu a Ngai tondu niguo reyethera njira nigetha uikarire giti wega niguo reyethera njira nigetha ugie na miaramano na andu othe makoragwo mahonetio andu othe makoragwo mohoretwo andu othe makoragwo moimite cioho-ini mwathani erogocwo ni turatwarana Jesu akira arutwo ake ni ndamuhe hinya na wathani mirimo ya irumi andu meciragia ndihonagwo no nie njitikitie Ngai uhonanagia mirimo ya mithemba yothe kana ni kirumi kiu mugagitithiraga angikorwo ni Ngai nie njoe ni githira Bwana asifiwe sana njoe ni gikaga atia njoe ni githiraga niguo kire andu kuma itura ria kino ndi ku session ndakoragwo nayo Kawangware Bwana asifiwe sana mutumia agiuka akinjira nie ndi muira muthuri wakwa ndakomaga tondu kirumi kiria atigiirwo ni ithe erirwo egutura hingurite maitho muthenya no tuku na ndari kindu akona kiega kana kiuru ngimurie nigetha uhoro ucio uke hau ri ni atiekite ni acereirwo ni kuruta mbeca cia baba cia thibitari na ni atari na riu akirumwo kirumi kiuru muno akirwo na ndari onaga ndari amukagira Bwana asifiwe sana haleluya tareke ngwire undu kirumi kana murimu urwaraga muno ungiwitikia tiga gwitikia arthritis iyo tiga gwitikia diabetes iyo tiga gwitikia cancer iyo muthuru cia gigitikia muciaria na kuruma ne warumika agiuka tukihoya ndirikana kana kwali Tuesday kana muthenya wa Thursday no nditikiigaga record wega haleluya agithii kwi mama we akimwira nie ndirahoeirwo na riu ndina thiku 4 ngomete ngangorota mama yake mwira ucio ni uguruki ati ucio niki gutiri kirumi githengaga mwathani erogocwo akiuga ni ngwenda guthie kuona mutungatiri ucio akireho ni mutungatiri wiho wokaga muthuri wari uguo we agiuka agikorwo nake mama we ari na thina wa kihu ndenda gukwinura Ngai arutaga wira ari na thina wake netikitie gutihona ari na kironda gitathiraga haha kironda kinene muno kironda ungirora uguo ona ndungihota kuria kindu na kironda kiranunga akijira ingitikia kirumi ni githengaga ungithengia giki ngimwira tinie tareke inde muhithuririe hitho gutire itura andu mahonirio ta itura ria Kawangware gutire itura ria ringirwo cia manene ni Ngai ta itura ria Kawangware ucoke wicirie Saitani ni mukenu Bwana asifiwe sana ngimwira nkotiga kumaka giki gia kwena ndikuhoera no maguta nguitiriria inuka okire haha na mburi yahe ikunjite oguo yi muoyo mwathani erogocwo Bwana asifiwe sana na ni kiburi kinene takiria ndareheirwo ni athuri aguku na Ngai amurathime tumaguta no ndirarugirwo nyeni na tuo ni ndire maguta ma nduka-ini ndia tu twakiria twa mburi ndukorie nyorokaga niki ni gwiceka mwathani erogocwo ndia macio ma mburi uguo no ngiuka gwaku ona ndarora irio cio umenya ndurugite na mambo mwathani erogocwo ihinda riria muthuri ucio ahonire na agitikira kuhonoka agitikira kuga Jesu ni mwathani ni hari undu umwe nderire Ngai ndukanareke ngoro ino yakwa ya mbarare kana etugire ni tondu wa wira uyu ndukanareke ndiguthe githuri ni tondu wa wira uyu ndukanareke ndiyambararie kana nditugirie ni tondu wa wira uyu mwathani erogocwo hinya na wathani uria tuhetwo
nĩ wagwathaga ngoma thũku na kũhonanagia mĩrimũ ya ndĩra na nginya na ndwari ciothe. Mwathani arogocwo. Ndũgetĩkĩre kuohwo nĩ kĩrumi gĩa kwanyu. Ndũgetĩkĩre kuohwo nĩ thĩna wa kwanyu. We wĩ mũrathime na ũndũ ũcio ndũgakuohe meciria. Mwathani arogocwo. Ũndũ ũcio ndũgakuohe meciria. Nĩ twagĩire thĩna na andũ ana haha ũguo Kitui hanini. Arĩa twarĩ gũkũ njatha-inĩ ya mbere, he mũirĩtu wokĩte haha ũguo wainainaga ũtahotaga kwaria. Arogetwo nĩ mathainũ. Na rekei ndĩmwĩre, haha nĩ tũrogorete andũ a Ngai. Haha nĩ tũrogorete. Ona kwĩ ndĩrageragia gũtuĩria kana rĩtwa rĩrĩ gĩthirĩ nĩ kũrĩ kũndũ rĩrĩa athiĩ kũhũra mbũgũ, ndĩrakora kĩrĩa kĩarĩ ho nĩ mbũri nyingĩ, mahiũ maingĩ na ũtonga mũnene. Ndoiga nĩ ũtonga nĩ ngwamũkĩra wa kĩhumo gĩa. Bwana asifiwe sana. Ũtonga wa kĩhumo gĩakwa nĩ ngwamũkĩ. Mahinda marĩa mũirĩtu ũcio horeirwo, tondũ hĩndĩ ĩrĩa tũtiakorogete gũkũ, ndakorirwo haha nĩ atungatĩri a kuma Kitui. Makĩnjĩra mũirĩtu ũyũ nĩ ũmũĩ. Niĩ ndeciragia moka gũcokia kĩ? Na ngathondeka iromo nĩ ũndũ wa kabahasha. Mwathani arogocwo. Ti tuothe tũkaga haha atĩ twĩ na thayũ tũbahasha, tũkaga namba. Ngĩmera nĩ ndĩmũĩ, nĩokĩte gũkũ kanitha na tũkahoya. Mũtungatĩri makĩnjũria atĩrĩrĩ, roho ũcio wamũrutire rĩ, wa ũtwarire kũ? Ngĩona haiya. We ngĩmera ndaũcokirie kwanyu mũciĩ tondũ nĩkuo woimĩte. Akĩnjĩra nĩ wakĩhĩtirie, we na ndũrĩ mũndũ wa Ngai. Tondũ roho ũcio warĩ wa mũtumia wakwa, rĩu mũrimũ ũyũ woimire mũirĩtu ũyũ, rĩu wanyitire mũtumia wakwa, nĩ wahĩtirie, ũbatiĩ gũthitangwo. Ngĩrigwo ndaimono ithitanga gũkũ. Mwathani arogocwo. Ngĩmwĩra Ngai agũteithie, ũkwendaga atĩa pastor? Nĩ wahĩtirie mũno, tondũ kuma hĩndĩ ĩyo roho ũcio woimire mũirĩtu ũyũ nĩguo kanitha wakwa wathirire. Ũguo ũbatiĩ kũmenya ũrĩa ũgwĩka. Ngĩmũria ũgũkĩte na thayũ kana ũgũkĩte na mbara? Akĩaria gĩikamba niĩ ndiakĩiguire ũrĩa oigire, no nĩ twaigire atĩrĩrĩ, nĩ ndĩharĩrĩirie maũndũ mo. Nĩ ndĩharĩrĩirie maũndũ kĩ? No niĩ ngwetereire kĩ? Rekei twarie, ngwetereire kĩ? Ngwetereire kabahasha, tondũ mwarĩ wa ithe witũ ũrĩa ndahoire haha nĩ aho. No wareherwo maũndũ mangĩ ona ũtoĩ na kũrĩa mekĩte atĩa moimĩte. Kĩra Ngai haha rĩu he ũgĩ, tondũ rĩu andũ aya nĩ ndĩrenda kũmonia thayũ, gĩkeno, na ndĩmonie ũrĩa roho wa Ngai ekũndeithia. Ngĩmwĩra ndũkamake. Nĩ wendete mũtumia waku mũno? Nĩ ndĩmwendete. Kanitha wa Ngai. Rĩu kanitha nĩ wathirire. Tondũ roho ũcio rĩ, warĩ na mũirĩtu ũcio rĩ, ndahetwo nĩ mũndũ mũgo wa gwĩta andũ. Niĩ na nĩ hoyagĩra nginya CD cia andũ. Hĩndĩ ĩyo nĩ CD ciakoragwo ku. Na nĩ hoyagĩra nginya Bible cia andũ. Rĩu rĩ, maũndũ marĩa mothe ndekaga rĩ, ndamahocetie harĩ mũirĩtu ũrĩkũ. Rĩu ndĩrakũhe thiri ta mũndũ wa Ngai. Ngĩrwo atĩrĩrĩ, ona wetha kamũrembo ĩ, kana kamwana ĩ, ũhocie ndaimono ciaku ha. Kanitha ũyũ nĩ ũgũthere. Bwana asifiwe sana. Oi. Ngĩmwĩra ta thikĩrĩria. No thikĩrĩrie mũno. Mũtumia waku nĩ ekũhona, tondũ ũguo nĩguo roho wa Ngai oiga. No kanitha ndwĩcoka moko-inĩ maku. Coka mũgũnda ũkarĩme. No tuirie kĩrĩra harĩ Nga, ũtuirie kĩrĩra harĩ Ngai. Ngai witũ arotũteithia, tondũ twĩ na hinya mũnene makĩria ma ũrĩa thĩ ĩreciria. We wĩ na hinya mũnene gũkĩra ũrĩa nginya na andũ anyu mareciria. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwega. Ona gwitũ mũciĩ
gwitå kä he kä mwana kä a my brother kä ambä rä irie kå neneha kä era gä kä kä nene katigua njågåna gä gä kå ra kä era gä kä kä nene ndingä enda njågåna rute iratå to nä arä two nä ndutu ahota gå tå cokia na thutha kå ndå kå raihu mwathani arogocwo brother irå ngå toka na okorwo na thogithi ndarå ku nä haku taruta kä ratå kä mwe no rute thogithi nä kawä na tå thogithi tå thaka atä ona gä aku to gä thaka no ngai ona reke å guo tå kaga na iratå må tungatä ri ona gaku karä o kehä re Bwana asifiwe sana. Kiara giki gikiambiriria gukura. Giki gikiambiriria ti rwara kiara gikineneha gigikira ici ingi. My brother kihurira thimu akija he muruguo ndi murwaru wi na turamutwarire thibitari na kiara giake ri riu kirathio gigitunguha kirathio gigitunguhaga ngithi ngikiona ngiona nginya na kiambiriria kuhura kona ngiona kiarikia kuhura kona ri gicoka ningi giethera. Bwana asifiwe sana. Kiara gigitunguha na gikiambiriria gwikuria na gukura ngimwira tiga komaka Mrs. Irungu mwathani arogocwo konde maguru maroragwo we ndungionire mundu konde maguru maroragwo wari na thogithi ndikio oginya ukorwo wari na thogithi brother Irungu athuri mwathani arogocwo ko hindi turi uka guthoma twi maguru matheri atari nginya thogithi. Haya kiara giki gikiambiriria kuneneha na gikineneha gigikinya haha na gikiambiriria kwana ta kingiikuruka ithu turi urutanine Irungu ikarathi no atumia ni omiriria Ngai witu arogocwo. Bwana asifiwe sana. Tumia na mamageria maundu maingi ngiririkana uyu ni my brother niwe mukuru uyu ni mwana na thina ni woka urabatara uthinjiri na uriithi ngimwira tiga kumaka my brother ona ndukamutware thibitari ringi kiara giki ni gikuhona na ni gigucoka nomo akijira giki riu no kihonire ni mahoya ngimwira ihinda kwira atiriri ni giguikara uria kiagire ni giguikara uria kiagirire ngigeria gwiciria wira uria Ngai atwihokeire ngona ni ithui tutautaukago ni ithui tutarumagirira kiugo kia Ngai uria gitarie ni ithui tutarumagirira hinya wa maandiko tondu maandiko ni mari hinya wamo. Mwathani arogocwo. Jesu akigaira arutwo ake akimera ni amahe wathani wa gwathaga ngoma thuku ambararia moko maku na iguru o ikarite thi tondu watha cia Ngai na ni tondu wa hinya wa Ngai hinya uyu wa gwatha daimono hinya uyu wa gwatha mirimu hinya uyu wa gwatha ndwari ndawerekeria moko-ini maku thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Hinya uyu wa gwatha mathina hinya uyu wa gwatha maruo ndawerekeria rurimi-ini rwaku rurimi rwaku ndarwitiria hinya wa wathani rwathane mirimu-ini na ruiguo rwathane mathina-ini na ruiguo rwathane ndwari-ini na mirimu-ini na ruiguo thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ni tondu wa hinya wa thakame ya gaturume rurimi rwaku ndirutheretie na ngarwamura
arĩa othe ũrĩhoyagĩra na arĩa othe ũrĩhunjagĩria na arĩa othe ũrĩohoraga nĩ marĩohokaga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, tondũ twĩna hinya na wathani. Ona gwaku mũciĩ maũndũ marĩa makũgĩtĩire hinya ũmarĩrie na rũrĩmĩ rwaku nĩ megũgũthengera nĩgetha rĩtwa rĩa Ngai rĩgocwo, tondũ nĩ tũhetwo hinya na wathani ũrĩa ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia na ũrĩa ũtarĩ hĩndĩ ũgarũrũkaga. Ngai tondũ nĩ Ngai, moko macio maku ndamatheria na thakame ya Jesu Kristo, ũngĩkaigĩrĩra mũrwaru agokĩra akahona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndagũtua mũrĩithi na mũthĩnjĩri kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Moko macio maku ndamatheria na ndamamũra na thakame ya gatũrũme na ndametĩria ũtorania wĩra-inĩ waku, biacara-inĩ yaku, biacara ĩyo ndũrabatara gwĩta mũtungatĩri. Mĩigĩrĩre moko na wĩtĩkie atĩ nĩ ĩgũtherema na nĩ ĩgũthiĩ na mbere. Mũciĩ waku nĩ ũgũtherema na nĩ ũgũthiĩ na mbere. Ũtũũro waku nĩ wacenjia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ugai amen. Hinya na wathani Ngai ũrĩa ũtũhete kũgerera kiugo-inĩ gĩkĩ nĩ twawĩtĩkie na nĩ twawamũkĩra. Nĩ twawĩtĩkie na nĩ twawamũkĩra. Kĩgongona-inĩ gĩkĩ arĩa marĩingĩraga kuo marĩ arwaru, Jehova nĩ ũrĩ mahonagia. Jehova nĩ ũrĩ macokagĩria muoyo. Jehova Ngai kĩgongona kĩama arĩa marĩingĩraga kĩgongona-inĩ gĩkĩ mateng'eretio nĩ macira, nĩ ũrĩ mahũmũraga na ũkamahotanĩra. Giria andũ aya maithori nĩ tondũ wĩtagwo Ngai. Giria andũ aya maithori tondũ wĩtagwo Ngai. Nĩ njetereire ũira mũnene kuma tũnua-inĩ twa andũ aku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Thank you Lord. Tũteithie Ngai kĩgongona kĩama. Tũteithie Ngai kĩgongona kĩa igũrũ. Wĩra ũyũ nĩ waku, wĩgocithie naguo. Kĩgongona gĩkĩ kĩ moko-inĩ maku. Kĩgongona gĩkĩ kĩ moko-inĩ maku. Gĩtirĩ moko-inĩ ma mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Roho wothe wa wara, roho wothe wa ũhinga, roho wothe wa nyoka nĩ twaũingata na twaugĩrĩria. Nĩ thengiũ Ngai. Maroho ma andũ arĩa makuire twamatha makome tũburi-inĩ. Ndaregana na iroto ici. Ndaregana na iroto ici. Ndohora andũ aya iroto-inĩ cia tũburi-inĩ. Ndamatigithũkania na maroho ma andũ arĩa makuire. Ndamohithania na arĩ na ariũ a Ithe witũ arĩa tũratungata Ngai nao na tũkagoca Ngai nao. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Ngai ũrogocwo mũno. Roho wothe wa kĩũnũhu, roho wothe wa wara kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, roho wothe wa ũhinga nĩ twaugĩrĩria, nĩ twaũkararia, nĩ twaũrega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twaria Roho Mũtheru wa Ngai kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, roho ũrĩa ũtacenjagia, roho ũrĩa ũtegarũraga, roho ũrĩa ũrũgamaga warĩrĩrio thamaki wa Ngai ũrĩa ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia ona kana ũkagarũrũka. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrwambarara. Ndarekererie hinya wa Roho Mũtheru igũrũ rĩa andũ aya mũrĩithi mwega. O ũrĩa mũndũ erirĩirie amũkĩre guo, o ũrĩa mũndũ erirĩirie amũkĩre guo, o ũrĩa mũndũ erirĩirie amũkĩre guo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ kũrĩ me haha mahonio ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Nĩ kũrĩ moima irumi-inĩ cia ndĩra, nĩ kũrĩ moima mĩrimũ-inĩ, nĩ kũrĩ moima ndwari-inĩ. Wĩgocithie ndwari cia kuma kusimu, ndwari cia kuma ũgo-inĩ na ũragũri-inĩ. Nĩ ndaregana nacio, nĩ ndaregana nacio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngaigĩrĩria maroho mothe ma mathĩna, roho wothe wa cioho cia mathĩna nĩ ndaugĩrĩria
Nitaugereria. Nitaugereria. Nimesema fire. Nimesema fire. Nimesema fire. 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 In the mighty name of Jesus. Thank you, Ngai. Nĩ thengio mũrĩithi mwega. Nĩ thengio Jesu kĩgongona kĩama. Hinya waku ohorana. Nĩwe waũrekereria. Nĩ wohora andũ aya mathirĩ-inĩ. Nĩ wohora andũ aya mĩrimũ-inĩ. Nĩ ũhete hinya na wathani. Ndarũgamia wĩra ũyũ nĩgetha ũrũgamie ũrĩa wagĩrĩire thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Njehereria ithukĩ ciothe, thikĩra marima mothe nĩgetha hĩtũke nĩ tondũ wa wĩra waku. Wewe Ngai, nda cia atumia aya itikũhunithia, maciaro mao matigũkua thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu, mũthamaki wa thamaki. Wewe Ngai ũtacenjagia, we Ngai ũtagarũrũkaga, we Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, we Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũtheru. Twanĩrĩra twoiga we Ngai, twoigĩrĩria mĩrimũ yothe, twoigĩrĩria mĩrimũ yothe, twoigĩrĩria mĩrimũ yothe, twoigĩrĩria mĩrimũ yothe, twoigĩrĩria wonje wothe, twoigĩrĩria wonje wothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Limbo sikaridaya, laina sikaribasikuna. The mighty name of Jesus. Thank you, Jesus.
Ngai waheire mwana wake nguo ya gĩathĩ-inĩ gĩa ũthamaki tondũ nĩethurĩire nĩguo athambie Jakobu na akiuga tonye mũciĩ nĩaturĩirio maru nĩ araika hĩndĩ ĩrĩa otire hinya wa thĩ na akiuga nĩagocwo nĩ arĩa me iria-inĩ ndũrĩrĩ nĩigwĩtwo kĩrĩma-inĩ kĩigĩrĩirwo igarĩ na muoyo nakĩo nĩ gĩtheruro nĩwe kĩrĩma kĩnene gũkĩra irĩma ciothe kĩrĩma-inĩ kĩu na rwĩmbo rwa Musa ndungata ya Jehova na rwa gatũrũme makainĩrwo nĩ makagomana arĩ Ngai ciana cia nabii na ciatũmwo na ciana cia Roho megoce na Mwathani Musa thĩinĩ wa Jesũ ndũrĩrĩ nĩigwĩtwo kĩrĩma-inĩ kĩigĩrĩirwo igarĩ na muoyo nakĩo nĩ gĩtheruro nĩwe kĩrĩma kĩnene gũkĩra irĩma ciothe kĩrĩma-inĩ kĩu na rwĩmbo rwa Musa ndungata ya Jehova na rwa gatũrũme makainĩrwo me hamwe na arĩa methambĩte na makanitha makagomana arĩ Ngai ciana cia nabii na ciatũmwo kĩrĩma-inĩ kĩu na rwĩmbo rwa Musa ndungata ya Jehova na rwa gatũrũme na arĩa methambĩte na magakũnjũrĩrwo hema njerũ yambwo igũrũ rĩao nĩ Jehova tondũ agakenera wĩra wa mwana wake na rĩo rumateo nĩ Ngai waheire mwana wake nguo ya gĩathĩ-inĩ gĩa ũthamaki tondũ nĩethurĩire nĩguo athambie Jakobu na akiuga ndũrĩrĩ itonye nĩaturĩirio maru nĩ araika hĩndĩ ĩrĩa otire hinya wa thĩ na akiuga nĩagocwo nĩ arĩa me rungu rwa thĩ na arĩa me iria-inĩ na ndũrĩrĩ nĩigwĩtwo kĩrĩma-inĩ kĩigĩrĩirwo igarĩ na muoyo nakĩo nĩ gĩtheruro nĩwe kĩrĩma kĩnene gũkĩra irĩma ciothe kĩrĩma-inĩ kĩu na rwĩmbo rwa Musa ndungata ya Jehova na rwa gatũrũme makĩinĩrwo me hamwe nĩ makagomana arĩ Ngai
cia nathi na cia tumwa na ciana cia roho megoce na Mwathani muce thĩinĩ wao Jesu ebere magakũnjũrĩrwo Amen. Ugai amen. Horera Jesu ituruhirwe. Maandiko maroiga agigita arutwo ake aria 12 moke hariwe akimahe wathani ndukambe guikara thi akimahe wathani wa gwathaga ngoma thuku niguo matumage ciumia andu na wa kuhonanagia mirimo yothe ona ndwari ciothe. Mwathani arogocwo. Tuhetwo hinya na wathani wa gwatha mirimo. Bwana asifiwe sana. Na kindu uratha ni kindu kirungu, ni kindu kirungu. Uguo mirimo ya mithemba yothe twina hinya wa kumiatha. Mirimo ya kibaba irungu rwa maguru maitu. Mirimo ya arthritis irungu rwa maguru maitu. Mirimo ya cancer irungu rwa maguru maitu. Bwana asifiwe sana. Mirimo yothe ya diabetes twamicokia na kuria yumite thiini wa ritwa ria Jesu. Mirimo ya high blood pressure yothe ni twamirega na ni twamiatha thiini wa ritwa ria Jesu. No gikorwo wi guku wina thina wa nda ndoiga wi muhonu thiini wa ritwa ria Jesu. Tondu Ngai ni Ngai ndatha murimo ucio wi naguo ukume ucoke kusimu. Hallelujah. Mwathani arogocwo. Geithia mundu ucio muriganitie high five. Mwireni ona ndaigua ni ndahona. Nie ndi muohore thiini wa ritwa ria Jesu. Bwana asifiwe sana. Rekei tuikare thi tuthie na mbere na guthoma kiugo kia Ngai. Twe thiini wa ibuku ririku Mathayo cigana kwambiriria ha riu twiraini ya keri. Haleluya. Na riri maritwa ma atumwo acio 12 ni maya. Ni mariku? Tajirai atiriri andu a Ngai tondu tuciraga. Simeoni ni aturaga. Ndukwenda kurugama ithenya-ini ria Simeoni. Haleluya. Haya. Petro ni aturaga. Ndukwenda kurugama ithenya-ini ria Petro. Aya mutimahurire ruhi. Mwathani arogocwo. Andrea ni aturaga na muru wa nyina. Ndukwenda kurugama ithenya-ini ria Andrea. Mutiuge twiho na uge na hinya. Haleluya. Jakubu ni agituraga muru wa Sebedi. Muru wa Sebedi James no gagituraga. Ndukwenda kurugama ithenya-ini ria James. Haleluya. Ugai twiho tuhuthira uria Jakubu ahuthagirwo. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Neigana mekwenda kurugama ta Johana? Neigana mekwenda kurugama ta Philip? Neigana mekwenda kurugama ta Bartholomayo? Neigana mekwenda kurugama ta Toma? Neigana mekwenda kurugama ta Mathayo uria wari mwetia bia ciake no akihono na Jakubu wa Arufayo na Thadayo? Mwathani arogocwo. Na Simeoni uria wari Mukanani na Judasi no kwenda kurugama ta Judasi Muisikariota? Pastor Luce no akiigwa na maruta wira kanitha. Bwana asifiwe sana. Gutire mundu enda gwitanio na Juda na Judasi.
Uguo ndukainage rwimbo rwa kumenyera to riu we twiho ndukwenda kurugama ta Judasi twiho Mwathani arogocwo ugathikagiriria wega Mwathani arogocwo uikarite thi uguo mbararia moko maku na iguru Ngai arutwo aku matituraga no kiugo giaku ki muoyo na nigituraga twarumirira kiugo giki Mwathani utwitikirie turugame ithenya-ini ria arutwo aku twitikirie turute wira ta uria arutwo aya marutire giki nikio kiugo gitu kia muthenya wa umuthi twitikirie kuruta wira ta arutwo aku maruo maria magereire thiini wamo ni ugututoraniria ndi tondu we witagwo Ngai ndagutia muno muriithi mwega ndagutia muno mwene riri ndagutia muno mwene thayu ngiguthaitha witikire tugutungate makiria moria watungatirwo ni atumwo thiini wa ritwa ria Ngai Ithe Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru ndikurime kwamukira roho ta wa Simeoni ndikurime kwamukira roho ta wa Petro ndikurime kwamukira roho ta wa Jakubu ndikurime kwamukira roho ta wa Johana no kurime kwamukira roho ta wa Filipo no kurime kwamukira roho ta wa Bartholomayo Alufayo na Thadayo na Simeoni uria Mukanani na no kuri roho muru ugutonya thiini wario kwamura muthenya wa umuthi ukurugama ithenya-ini ria Judasi Muisikariota ndatigithukania andu aya na roho wothe wa kumanyarira ndamatheria na ndamamura na thakame theru ya gaturume ndetikia hinya waku na kiugo giaku ni kinene thiini wa wira-ini uyu muthenya wa umuthi ndathereria andu aya maritwa mao marugame ithenya-ini o mundu rio ngi nigetha wira waku uhuthe na urutike ni kuri ukwihokera iheo itiganite ni kuri ukwihokera iheo itiganite James ndari hindi amukirire kiheo kia Peter ona ndari hindi amukirire kiheo kia Johana tondu wira uyu ni mugae Mwathani wiyamurire andu aya Ngai ukanigetha utwamure na ria mura ria matu-ini twetigithukanitie na maroho mothe maku makusimu tugetigithukania na roho mothe na maroho mothe ma Judasi uria wakunyanire Mwathani aria mangikunyanira kigongona giaku na aria mangikunyanira ndungata na ngombo cia wira waku ni twetigithukanitie nao Mwathani ndaria kirathimo o mundu amukire hinya na roho mutheru wa mundu uria eriragiria kuri megutungata ta Petro kuri megutungata ta James kuri megutungata ta Thomas ni kuri megutungata na njira ndito iria werekeirie ndaria kirathimo ndaria utugi wa Ngai ndaria wihokeku wa Ngai ndaria thayo wa Ngai ndaria wihokeku wa Ngai thiini wa ritwa ria Ngai Ithe Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru o uria mundu erirĩirie mukire guo thiini wa ritwa ria Jesu muthamaki wa thamaki Ngai amura atumia aya amura athuri aya ndamehokera iheo cia ũrĩithi na ũtungata thiini wa ritwa ria Ngai Ithe Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru wihokeku wa Ngai ugie iguru rianyu hinya wa Ngai ugie iguru rianyu thayo wa Ngai ugie iguru rianyu hinya wa Ngai umutongorie riri wa Ngai umutongorie thiini wa ritwa ria Jesu muthamaki wa thamaki Simeoni ndaturaga Petro ndaturaga James ndaturaga na ithuĩ twĩ muoyo twamũkĩra hinya wa Roho Mutheru twamũkĩra hinya wa ũtorania wĩra-inĩ wa Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru ugai ameni ugai nĩ twamũkĩra hũrĩra Jesu witũ rũhĩ rwega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mũthamaki wa thamaki Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo marĩtwa ma andũ aya matikũrĩra thĩ ũruti wao wa wĩra ndũkũrĩra thĩ
ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi arĩa tũrĩ nao mĩtambo-inĩ, arĩa tũrĩ nao kĩgongona-inĩ, othe ndarekereria hinya wa Roho Mũtheru, ndarekereria hinya wa Roho Mũtheru. Amũkĩrai hinya wa kuohorana, amũkĩrai hinya wa kũhonania, amũkĩrai hinya wa ũrutani, amũkĩrai hinya wa kũhunjia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ mũthamaki wa thamaki. Ngai mwene thayũ na Ngai mwene riri, rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Amũkĩrai hinya wa Roho Mũtheru o ũrĩa mũndũ erirĩirie amũkĩre guo. Ndagarũra meciria manyu, ndagarũra nĩmĩ cianyu, ndagarũra muonere wanyu wa maũndũ, na ndetĩkia kuma rĩu roho wa guoya nĩ wathengio thĩinĩ wanyu, roho wa ũrutani nĩguo kũingĩha, mĩario mĩingĩ nĩ gũthenga, kiugo kĩingĩhe thĩinĩ wa rũrĩmĩ-inĩ rwaku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Namo marima marĩa mothe wenjeirwo nĩ ndagũthikĩra, ithuke ciothe cigĩtwo nĩ ũgũcitagarara thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Mũrĩithi mwega, mũthamaki wa thamaki, we wĩ Ngai ũtacenjagia, wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ tha, wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi. We nĩwe wametire na marĩtwa aya arutwo aku, ũkĩmeta na marĩtwa, ũkĩmamũrĩra marĩtwa macio matũrĩte me ngumo nginya ũmũthĩ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩaku gĩtheru. Ona aya marĩtwa mao nĩ ndamatheria na nĩ ndamamũrĩra marĩtwa mao, ndoiga marĩtagwo ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Amũkĩrai hinya wa ũtungata, amũkĩrai Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Na arĩa arũaru nĩ mahona thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. O mũndũ nĩ etware mbere ya Ngai, wĩre Ngai nĩ thengio, na mũrutwo ũrĩa wĩriragĩria ĩra Ngai, niĩ no nyende gũtungata ta Mathayo, niĩ no nyende gũtungata ta Simeoni, niĩ no nyende gũtungata ta James, no nyende gũtungata ta ũrĩa Paulo atungatire, mũtũmwo ũrĩa wokire thutha na akĩgĩa hinya. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Mathaithana marĩa ũngĩthaithana, Ngai aromaigua na amahingie. Ngai ũtungata ũrĩa andũ aya merirĩirie reke mamũkĩre guo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ.
jega ngaro yende te gai ngaro yende te ando de ki one moya iyo ne ge ke no ki re ri amono Jehovah nga yeri re andamu irio si ake Nyanaga name no ga siode no di Yeswa dai di re ngai digi no ge teka Mata ta mada kame ki one muaya Iyo no ne ge ke no ki re ri amono Jehovah nga yeri re andamu irio Siode na no Jesua dai di rengai digi no geiteka mata ta mada kame ki one muaya iyo no ne ge ke na ki re ri amono Jehovah nga yeri re andamu irio siake nario na name no gas na digi na jana ujilie na muko joel ilio siake nengi ge ke one muaya iyo no ne ke na Jehovah nga yeri re andamu irio siake Nario naga name naga siode na Na tomo mana nidie pone nandiuliku Jesua ke mana lelia ke one moya Iyo na nege ke na kire lelia muna Jehovah nga yeri re Nario naga name naga siade na Naendo tuike monene Venyi ye alike Otunga tere ando de ke one muaya Iyo rane ke na kide Jehovah nga yeri re andamu irio siake Meno na warumo na waigere roigenya Irika na gaega ke one moya Iyo rane ke na kire re ri amono Jehovah nga yeri re Nario naga name naga siode na di Naro genda Irika naga ega ke ane muaya Iyo ne ke na kire re ri amono Jehovah nga yeri re andamu irio siade Nario naga name naga siade na di Nanjana aujilie namo Irio siake nengi ge ke one muaya Iyo ne ke na kire re ri amono Jehovah nga yeri re Nario naga Nanje swadai di rengai Didi no geiteka Mata ta mada kame ke one muaya Iyo lo ne ke na kire Jehovah nga yeri re Nario naga Na tu muamana nidie mune nane uliku Jesua ke mana lelia ke one muaya Iya rane ke na kire Jehovah nga yeri re Nario naga name naga siode na No endo tuike munene Venyi
Otungatire andu othe kĩheo nĩ muoyo ihoro nĩ gĩkeno kirĩrĩria mũno Jehova Ngai erire Adamu irio ciake no amenwo na warumwo na waigĩrĩrwo igenyo ririkanaga wega kĩheo nĩ muoyo ihoro nĩ gĩkeno kirĩrĩria mũno Jehova Ngai erire Adamu irio ciake na rũgendo rwaneneha na thĩna waingĩha ririkanaga wega kĩheo nĩ muoyo ihoro nĩ gĩkeno kirĩrĩria mũno Jehova Ngai erire Adamu irio ciake rũgendo rwaneneha na thĩna waingĩha ririkanaga wega kĩheo nĩ muoyo ihoro nĩ gĩkeno kirĩrĩria mũno Jehova Ngai erire Adamu irio ciake atũmwo moranirie mũnene nĩ ũrĩkũ Amen. Hurira Jesu itũrũhĩ rwega na tũikare thĩ. Hallelujah. Twĩra-inĩ ya kaigana ke tũcokere kuma ya kerĩ tũkinye nginya ya gatano. Na rĩrĩ marĩtwa ma atũmwo acio 12 nĩmo maya. Wa mbere nĩ Simeon ũrĩa wetagwo Petro na Andrea mũrũ wa nyina na Jakubu mũrũ wa Sebedi na Johana mũrũ wa nyina. Laini ya gatatũ na Philip na Bartholomayo na Toma na Mathayo ũrĩa mwetia mbia cia igoti na Jakubu wa Alufayo na Thadayo na Simeon ũrĩa Mũkanani. Laini ya kana na Judasi Mũisikariota owe ũrĩa laini ya gatano ĩkoiga atĩrĩrĩ andũ acio 12 nĩo Jesu atũmire akĩmatara akĩmera atĩrĩ mũtikagwate njĩra ya gũthiĩ kũrĩ andũ a ndũrĩrĩ iria ingĩ na mũtigatonye itũũra o rĩothe rĩa Asamaria nĩ kaba mũthiĩ kũrĩ mbũri iria cia mbarĩ. Laini ya mũgwanja ĩkoiga atĩrĩ na mũgĩthiĩ rĩ heanagai ũhoro mũkiugaga atĩrĩ ũthamaki wa igũrũ. Bwana asifiwe sana. Ũthamaki wa igũrũ ugai na hinya tũthome hamwe ũthamaki wa igũrũ. Laini ya kanana makĩrwo atĩrĩrĩ honagiai andũ arĩa arwaru na mũriũkagie arĩa akuũ na mũtũmage arĩa marĩ na mangũ mathere na mũingatage ndaimono ciume mũhetwo oro tũhũ heanagai. Bwana asifiwe sana. Tathikĩrĩria ũigue harĩa kanitha ũrĩ na nĩmũkanie. Mũtigekĩre mbia cia thahabu kana cia fedha kana thendi ndoho-inĩ cianyu. Ugai ameni. Nĩkĩ hau mũtaroiga ameni. Andũ aingĩ mahingũraga kanitha nĩ ũndũ wa sadaka. Bwana asifiwe sana. Na andũ makoe kanitha wĩ mbeca. Gĩthiri arakahingũrire thikũ 2 haha. Thikũ ici na indo ena rĩu nawe ũgagĩthiĩ gũkĩhingũra gaku. Bwana asifiwe sana.
no maandĩko maroiga mũtigekĩre mbia cia thahabu kana cia fedha kana thendi ndoho-inĩ cianyu. Nũĩ ndoho nĩ ndũ? Te mũhuko. Nĩgetha maroiga nĩ mũhuko. Ndoho nĩ ndũ. Nginya na atumia aya akũrũ na athuri aya akũrũ matiũĩ ndoho nĩ ndũ. Mwathani arogocwo. Haleluya. Haya. Niĩ nĩ njũĩ nĩ mũĩ. Tondũ ingĩhĩtie hurie kĩboko kĩrĩa gĩakwa mũngĩcokia nja ciothe. Niĩ nĩ njũĩ nĩ mũĩ. Mwĩtuaga mũtiũĩ no nĩ mũ. Bwana asifiwe sana. Mũini wa rwĩmbo ateithirio nĩ Ngai. Na nĩ njũĩ mwĩtuaga mũtiũĩ. Aitaigua hau nĩ mũĩ. Mwathani arogocwo. Haleluya. Laini ya 10 ĩkoiga ona mũtigekuĩre burungo ya rũgendo na mũndũ wanyu ndagathiĩ na nguo igĩrĩ kana iratũ kana mũtirima nĩ ũndũ mũruti wĩra nĩ agĩrĩirwo nĩ kũheagwo irio ciake. Mwathani arogocwo. Ũndũ ũrĩa ũrangenia nĩ kwĩrwo honagiai andũ arĩa ndĩrenda ũnyite statement ĩno, honagiai andũ arĩa. Na maandĩko maya nomo moigĩte Jesũ arutire ndaimono, akĩrwo arutaga hinya, arutaga ndaimono na hinya wa Beelzebuli. No nake akĩmoria atĩrĩrĩ, ndikũrega, ndutaga ndaimono na hinya wa Beelzebuli. Nao ariũ anyu-rĩ, kaĩ macirutaga na hinya wao. Mwathani arogocwo. Ta wĩcirie ũhoro wa Ayahudi o rũri, ariũ a Skefa. Ithe matiathire makĩrwo nĩ ndaimono, Jesũ nĩ tũmũĩ, ona Paulo no tũmũ. Ithe matiarĩ ariũ a mũthĩnjĩri Ngai. Kaĩ mathiĩte kũruta ndaimono na hinya wao. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ihinda rĩrĩa tũrĩ ariũ na arĩa ithe witũ nĩ ihinda rĩa kũrĩa kiugo kĩrĩ mũgate witũ wa o mũthenya, na kiugo kĩrĩa twarĩa na twanyua gĩkaruta wĩra ũtũũro-inĩ witũ na gĩkaruta wĩra ũtũũro-inĩ wa andũ arĩa angĩ. Ngai arorutithia kiugo gĩkĩ gĩake wĩra igũrũ ritũ nĩgetha thĩ ĩno yothe menye na ĩtaũkwo twaragia kiugo kĩa Ngai ũrĩa we. Mwathani arogocwo. Na tũkĩrwo tũhetwo tũhũ, ndamũhe o ũguo, ona inyuĩ heanagai. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Honagiai andũ arĩa arwaru. Nĩ kũririkana hĩndĩ ĩmwe twathire kũrĩa Kenyatta National Hospital, na ndiũĩ kana Mwai no aririkane, tũgĩthiĩ wodi ya 8 nĩ twathiĩ kũhoera arwaru kũu. Ngĩerekerio harĩ mũtumia wetagwo Anastasia, no ti ũrĩa ũinĩte. Ngĩmera niĩ ndathikĩrĩria-rĩ, ndaigua tũtigakĩre haha, tũtigakĩre gĩtanda-inĩ gĩkĩ, kei twambe tũhoere mũtumia ũyũ. No rĩrĩa twamũhoeire, agĩkorwo mami wao niwe wohete mũtumia ũcio, mũirĩtu ũcio. Hinya wa kĩgongona gĩake kĩa ũhoi wa mĩhianano nikio kĩohete mũirĩtu wake. Na twamũhoera nĩ ohokire, twamũhoera nĩ ahonire. Nĩguo ndĩreraga Ngai, hinya ũyũ ndũkuĩte na ndũthirĩte. Arĩa marenda kũũhũthĩra matikuĩte na matirĩ na wonje, ũguo nĩ mekũũhũthĩra. Mwathani arogocwo. Hinya ũyũ wanahonania thibitarĩ-inĩ, tũthiũrũkĩte thibitarĩ ciothe, hinya ũcio ndũrĩ kũndũ ũthiĩte, ona ndũthire, ona ndwĩkĩte atĩa, ndũthirĩte. Mwathani arogocwo. Ngai ũyũ arogũkinyũkithia ikinya o rĩothe wĩrirĩirie rĩa ũtungata wake, tondũ Ngai nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Moko-inĩ maku Ngai arwekĩra hinya wa kũhonagia andũ, wa kũhoera andũ makahona, na wa kuohora arĩa othe mohetwo. Mwathani arogocwo mũno. Of late thimũ iria ndĩranyita nyingĩ, andũ mena maruo,
na andũ mena mathĩna maingĩ, na andũ arĩa me kiugo-inĩ kĩa Ngai tigai gũtukania Ngai, nigetha tũhote kuohora arĩa me kũrĩa mathĩna-inĩ, arĩa me kũrĩa maruo-inĩ, arĩa me kũrĩa mĩrimũ-inĩ, arĩa me kũrĩa mĩtandĩko-inĩ mĩingĩ. Ngai arotũteithia nigetha tũhote kũrũgama wega kiugo-inĩ kĩa Ngai. Honagiai andũ arĩa, ndũkambe kuona mũrimũ wa HIV, ndũkambe kuona mũrimũ wa cancer. Nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩũka kũrĩ we arĩ mũrwaru ngoro, tiga kũmũthinĩkania. Nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩũka kũrĩ we atukanĩirwo, tiga kũmũtukania mũno. Nĩ kũrĩ mũndũ ũrabatara ũhonio o wa kiugo. Nĩ kũrĩ mũndũ ũrabatara, mũndũ mũrwaru ũrabatara o kĩande tu gĩa kũrĩrĩra. Mwathani arogocwo. Tiga kũinamia kĩande kĩu gĩaku nigetha mũndũ ũngĩ ndakae gũcuhĩrĩra ho. Menya wĩna ũhoti wa kũhonia ngoro, wĩna ũhoti wa kũhonia nginya meciria. Andũ moĩ mĩrimũ nĩ ĩrĩa andũ maraheo irio na mĩbira, ĩrĩa andũ matarahota kwĩgarũra, ĩrĩa andũ maraheo rĩera. No nĩ kũrĩ mĩrimũ ĩngĩ ĩrwarĩtwo nĩ anake aya, nĩ kũrĩ mĩrimũ ĩngĩ ĩrwarĩtwo nĩ airĩtu aya, athuri na atumia. Handũ ha kwaga, Bwana asifiwe sana, ha mũndũ kwĩrutũrũra akũhe thĩna wake, mũhoe nake. Ũhoro ũcio wĩke atĩa? Nĩ watuĩka mũhonania. Bwana asifiwe sana. Na nĩ wekĩra ngoro ĩyo, nĩ wekĩra ngoro ĩyo. Hĩndĩ ĩmwe kĩndũ wiki igĩrĩ ũguo thiru, nĩ ndathire haha TRM, ngĩingĩra kũu Gent. Nĩ kĩo mũndũ agĩthiaga kũrĩa cai, kũnyuĩra cai kũu, nĩ kũrĩ mĩkawa na nĩ kũrĩ wĩra ũrĩa ũthiaga kũrutĩrwo kĩ. Ndĩ kũu thĩiniĩ Gent, ngĩthamba moko, ngĩkora mũndũ ũinamĩrire sinki-inĩ, anunuhĩte, akanunuha, thakame ĩkaihũra sinki-inĩ yothe. Kĩũria Ngai rĩu andehe gũkũ nĩkĩ? Ũrenda njĩke atĩa? Bwana asifiwe sana. Ndona nĩkĩ ũndũ ũyũ? Bwana asifiwe sana. Nĩ mũndũ nĩ mũndũ. Kiuga nĩ mathĩna make. Ngĩkinya mũrango-inĩ, harĩ ũngĩ nake ũteng'eretio nĩ bata ũrĩa ũtabatabata. Bata ũrĩa ũtekaga atĩa? Na niĩ ndatiga mũndũ haha agĩka atĩa? Ngĩthiĩ kuma kĩnjokia mũrango akĩngũtha haha. No ũrũe? Kei twarie ma, no ũrũe? Mũgambo kĩnja wathiĩ kũ? Ngĩona rĩu ona tũkũgũthwo thithi, ona guoko nĩ gũkune. Ngĩcoka wĩra-inĩ. Mwathani arogocwo. Rĩngĩ nĩ ũgeragia kũrĩra wĩra, no mwene ũhoti akũhete ũhoti ũrute na ndũkae gũthangania. Ngĩthiĩ ngĩũria mũrũ wa ithe witũ ũcio wanunuhaga, brother, nĩkĩ kĩũru? Akĩnjĩra, niĩ mĩaka yakwa yothe nĩ nunuhaga, ndininaga thikũ inya itanunuhĩte. Ngĩmũria, nĩ wĩtĩkĩtie Ngai? Akĩnjĩra, nĩ njũĩ kwĩ Ngai, no ndirĩ ndona mũndũ wa kũnjĩrĩria ũrĩa ingĩka na Ngai na mũrimũ ũyũ. Ĩndĩ twĩ kũu kwa mabata macio matabatabata. Ngĩmwĩra, nĩ ũgwĩtĩkia ũturie maru haha ngũhoere? Andũ arĩa mathambagia kũu makĩambĩrĩria kũhe, na watu wako na sarakasi, watu wako na mabomi. Na harĩ mũirĩtu wanjarĩirie ũru mũno akiuga, huyo pastor lazima awe ameangalia jumu ya huyo mzee. Atĩ nĩ kĩratũ ndarora ndona nĩ kĩago. Haya, andũ nĩ maragia. Mwathani arogocwo. Na ndũngĩgiria andũ meke atĩa? Mũirĩtu ũcio anjĩrire nĩ kĩratũ ndona, no nĩ kwaria arĩ na kĩratũ gĩtha, no meciria make ti mũma. Ngĩhoera mũrũ wa ithe witũ ũcio, akĩnjĩra he namba cia thimũ. Ngĩmwĩra, namba cia thimũ nĩ ngũkũhe, amba ũhe ciaku. Tũkĩhoya mũno, tũrĩ o kũu thĩiniĩ, na ngĩtigĩrĩra nĩ atiga kũnunuha. Mwathani arogocwo. Ngĩtigĩrĩra nĩ atiga kũnunuha. Ti kanitha okĩte, ti fellowship-inĩ twarĩ, no Ngai nĩ agũtwarĩrĩirie na atũma maitho meke atĩa? Wathiĩ kuona, wathiĩ kumĩra, hagoka mũndũ ũngĩ wĩna bata mũbatabatu, agakũgũtha mũrango agagũcokia na thĩ. Tondũ hena wĩra ũrĩa ũrendwo wĩke atĩa? Handũ ha stress nyingĩ na kũgũthagwo na mĩrango rĩ, ndũkindĩrie.
Mwathani arogocwo. Handu ha kurira wira uyu nduruti uria wagire. Mwathani arogocwo. Tondu twina hinya na wathani. Ndakwe horo wa cimi ithatu itari thiru. Mwathani arogocwo. Na ngitikia Ngai ni ahonia mwanake ucio. Wanatigania mundu murwaru ona wana muima gite ngari-ini. Tondu ndungihota kuhonia ngoro. Ndungihota kuhonia miri. No ni uhetwo hinya na wathani wa kuhonia andu aria arwaru. Ni tuhetwo hinya na wathani wa kuhonia andu aria arwaru. Bwana asifiwe sana. Ngai witu aromurathima. Tero cio muriganitie ni waigua we. Tondu wonaga mundu arwara akora. Ukora. Ona aya aria ithe witu aya inyue. Maundu maria monyonetie no Ngai. Hindi mwe tugithii wira haha na Reverend Lecho. Rucini tene. Tugitungana na muthuri na ni kuroira. Ena mutumia. Mutumia nyitete ha. Enyitete ha. Kamwe nyitaga kuriria mukurumu. Manda thondeka mutie nyitaga. Ndimuthomera mandiko thiini ibuku ria Jeremia. Enyitete ha. Na ni thaa 8:30 cio tu. Alafu mutigitengeraga. Na sura ya kazi. Ngira Reverend Lecho. Tutigatige andu aya. Tutigatige muthuri uyu na mutumia uyu. Akijira niguo oiga na ndugetigire haha hatire mukora na hatire muici. Tugikua mutumia ucio na muthuri wake mathia haria bara gwetha kana megukiona ngari to ni metite ni ibaya wa kamera ngari ndire maguta na akimera ngari ndinyuaga ndubia. Andu aria me ngari Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Tondu ni athiite kwa agakora maranyua ndu. Tigai ruturiko. Kiria wina kio ni gia kugocithia u. Ngai witu ni mwihokeku. Ngithie ngiiga Reverend Lecho. Ngimoria kliniki murathiaga ku. Kenyatta. Ici kandi ciothe. Nyakiega. O Kenya. Ngikinya kuo ngiro mzee. Let a deposit. Muthiri wake agicoka na thu. Ngirigwo Mwathani tariria kwa na dio tondu. Nginya na deposit no ni ndirero njiki atia. Ndo no kana urihira ne witoro. Mwathani arogocwo. Na mbeca iria ciendagwo no cio cieri muhuko. Bwana asifiwe sana. Ngirora ngikora ciho. Muthe akija unajua wase ni mahumbiranaga thoni. Nie ndire ona ki. No ni ngurorire ndona we watumwo ni Ngai. Ngima muthe ni wangera ngero. Akijira tukigia kiriko gaciarwo kahi ni githire. Gacia ni andu ana gukorogora matire thina. Gagiciarirwo Wangari gagitũrecho Wangari. Riu oragio Wangari ni nini huko kwetu na hakuna Wangari. Bwana asifiwe sana. No tondu ndariheire ri. Ngai witu arokigocwo muno. Bwana asifiwe sana. Wono kamenya gitumi kia wiki atia. Na waigwo kamenya gitumi. Ona nitwathire kunyua cai. Ithi urona haha. To tugiciarirwo. Mwathani we ciarirwo mutumia no guthi kunyua cai. Hallelujah. No ndimenya na kuria magithire Ngai witu no mwega tondu to kuingirerwo ningi thomithie. Jujina ni yako we pereka shu. Amenya ndocio matire maundu maingi andu aya Kamau Kairo, Kamau Muiro. Aya guku iria-ini matire thi. Matire thina. Twina hinya wa kuhonia mirimu. Tajira ya atiriri. Ikorwo ni ndatiganirie muthuri to ucio. Ni ndahonania. Ikorwo ni ndatiganirie family tayo ni ndahonania. Wono ndu wothe urabatara ihoya kana utungata menya gitumi kiawo. Bwana asifiwe sana. Tondu ni uhetwo hinya na wathani. Tondu ni uhetwo hinya na ki? Ni uhetwo hinya na ki? Na kwa njokerwo honagiai andu aria. Honagiai andu aria. Mirimu ni ya mithemba mingi. Maruo ni ma mithemba mingi. Mathina ni ma mithemba mingi. No wi muhe hinya wa kuhonagia arwaru. Bwana asifiwe sana.
Theophilus TV, mũrata wa Ngai.